Tugacokia ngatho muno ni undu wa guthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ Kameme TV nĩ mũthĩgi wa rũrĩrĩ nĩ kũrung'a igĩrĩ tũramĩetereire mũno harĩa tũthiaga na mbere na kwĩhe mwĩhoko atĩ ona we ono ũkinyĩte hau kũrĩ andũ marĩ ona kũndũ kũraihu gũgũkĩra no nĩ kwaga magire gũkorwo magĩkua ngoro magĩthiĩ na mbere na nĩkĩo makinyĩte hau marĩ na makoragwo na ithomo nyingĩ mũno cia gũkorwo magĩtũthomithia na nĩkĩo kũrung'a igĩrĩ tũkoragwo tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhe mwĩhoko. Ũmũthĩ thĩinĩ wa kũrung'a igĩrĩ tene tweragwo kũrĩma nĩ cũcũ mũkũrũ ũrĩmaga na gũtirĩ mwana ũngĩendire kwĩrwo atĩ no arĩme hĩndĩ ciothe mũndũ oragio we ũkenda gũtuĩka kĩ akauga ndagĩtarĩ ũngĩ akauga mũtwarithia wa ndege ona okorwo kwanyu gũtirĩ nginya baithikiri ũrĩa ũngĩ agakauga maũndũ manene no ũmenye kũrĩma nĩ gũcokete gũkarehe umithio mũno andũ arĩa mararĩma mena thuti andũ anini na andũ maragũkĩrehe magĩkorwo makĩrũgamia economy kana ũtonga wa bũrũri nĩ ũndũ wa kũrĩma na nĩ mũrakĩonire mbembe tũragũrire Mexico na nĩkĩo ũmũthĩ twĩna Wallace Mwaura nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa eFarm Cooperative Society ne haha nĩgetha gũkũtũra atĩrĩrĩ aumire ha nĩgetha agĩthiĩ kũrĩma na no wamwĩrire no arĩme no mbere ndaya reke nyambe ndĩmũnyitie ũgeni na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Ũhoro waku Wallace? Mwega mũno. Nĩ ngatho mũno. Thengiũ mũno. Nĩguo. Nĩndageithia mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩguo. Ĩni. Ngacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka. Nĩguo. Ũrĩmaga ũhana ũguo? Ĩĩ nĩmaga hana ũguo. Ĩĩ. Ta tondũ kana ũthiĩ ũgacenjia? Nĩmaga hana ũguo. Ĩhĩ. Tondũ tugaga thikũ ici management ya thikũ ici nĩ kũruta wĩra kũruta wĩra na andũ. Kũruta wĩra na andũ. Ĩĩ, kuo rĩrĩa ndathiĩ mũgũnda. Ĩhĩ. Maita maingĩ ti nĩ ngoragwo ngĩoya icembe, ti Nĩguo. nĩ ngoragwo ngĩhanda mũmera. Nĩguo. Ngoragwo ngĩhũthĩra andũ arĩa moĩ expert, andũ arĩa Nĩguo. mathomeire wĩra ũcio. Ĩĩ. Tondũ niĩ ndiakĩhotire gũthomera wĩra ũcio. Nĩguo. Ĩĩ. Kĩgeithie mwĩroreri na kamera namba ĩmwe mwĩre Ndamũgeithia wĩtagwo mũno, atĩa? njĩtagwo Wallace Ngugi Mwaura, njiarĩirwo Kiambu. Njiarĩirwo handũ hetagwo Gathanjĩ, ngarerwo kũndũ gwĩtagwo Gatũndũ na koguo ndĩkĩrĩ ona niĩ njamba ya rũrĩrĩ. Nĩguo. Na ũndũ ũrĩa tũreka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ wa magegania na ngwĩciria nĩguo ngũgĩkorwo ngĩgĩtarĩria. Nĩguo. Ũrĩmagĩra Kiambu kana ũrĩmagĩra kũ? Nĩmagĩra Kenya yothe. Ehe. Twĩna mĩgũnda ĩ Malindi tũrenda kũhanda kĩndũ gĩtagwo sunflower. Koguo to nginya ũkorwo wĩ mwene mũgũnda? Aca. Niĩ ũrĩa njĩkaga Wangeci nĩ kũgeria gũcenjia mecirĩrie ma andũ especially andũ anini mahote kuona atĩ kwĩna opportunity thĩinĩ wa ũrĩmi na ngamateithia ũrĩa mangĩnyitana ona nginyagia andũ arĩa mena tũmĩaka mageretie kũrĩma tondũ andũ aingĩ mũno nĩ mendete kũrĩma no menda kũrĩma ti andũ aingĩ mahotaga kũrĩma ũrĩmi wĩna umithio tondũ ũrĩmi waga mbeca andũ no kũũtiganĩria maũtiganagĩria. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũtanarĩma kĩndũ kĩna quantity iria cirendekana nĩ thoko na ndũnarĩma na kĩndũ gĩtagwo consistency as in warĩma rĩmwe waremererwo, warĩma mboga ĩka ĩmwe wacoka waremererwo wakua ngoro, watinĩkia rĩu ũhoti waku wa gũ produce thoko yaku ndũgĩaga na thoko ĩrĩa njega. Rĩu niĩ njĩraga andũ rĩrĩa andũ manyitanĩte makarĩma me kĩndũ kĩmwe magakorwo mena system ĩra control mo make sure atĩ mwĩna quantity cia kũigana mũcoke mũkorwo mwĩna consistency hĩndĩ ĩyo nĩguo wĩra wa ũrĩmi ũkoragwo wĩna cama tondũ wĩra wothe ũtarĩ na mbeca ndũkoragwo wĩna cama. Nĩguo. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone bũrũri-inĩ witũ tũkĩhũta tondũ andũ magatiganĩria wĩra wa ũrĩmi wa irio cia irio iria ciumaga mĩgũnda tũrĩaga ciana irio iria mwana angĩrĩa akome igatiganĩrio andũ makoerera indo iria ciĩna mbeca nyingĩ. Na nĩngũkũhe mũhiano kĩndũ ta iria andũ nĩmekĩrĩire mũno no ũmenye atĩ iria mwana ndangĩnyua akome no nĩrĩkĩrĩirwo mũno tondũ rĩkĩ rĩ mbeca. Kĩndũ ta mĩraa nĩĩkĩrĩirwo mũno, ngari cia mĩraa ikoragwo ci njerũ gĩtũmi nĩkĩ ĩna mbeca no gũtirĩ mwana ũngĩrĩa mĩraa ĩke atĩa akome. No indo ici cia waru, marigũ, mboga arĩmi a indo icio matũraga mena thĩna tondũ itionekaga ta ciĩna mbeca cia naihenya na rĩrĩa ciarĩmwo ciatuĩka nyingĩ cikaga thoko ĩrĩa njega. Rĩu Wallace rĩ twambagĩrĩria na thĩ na nĩ ngwenda tũkũmenye waciarĩirwo kũ wĩ mwana wa kaigana mamu na baba wanyu metagwo atĩa arabu nĩgetha tũke thĩinĩ wa kũrĩma na nĩgetha ũtũthomithie ũhoro wa kũrĩma. Ndaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Gathanjĩ kũu nĩ Gĩthũngũri gũkũ Kiambu na nĩ niĩ ndĩ mwana wa mbere first born. First born agĩthomera Gathanjĩ Primary School na ngĩcoka ngĩthiĩ secondary school ĩtagwo Gĩthĩga ĩkĩgomwo mũno. No ndwagomithagia? Niĩ ndiagomithagia ngĩremwo nĩ kũu tũgĩtuĩka nĩ twaremwo kĩrathi kĩrĩa kĩarĩ kĩa hĩndĩ ĩyo ya 1995 gĩtuĩka nĩ twaremwo. Niĩ ngĩthama ngĩthiĩ cukuru ĩngĩ warĩ handũ hetagwo Kĩairia warĩ kũrĩa twaikaraga kana kũrĩa tondũ ndareirwo gwa cũcũ Gathanjĩ nĩ kilomita ta ithatũ ũguo harĩa cukuru warĩ. Wathiaga? Ndathiaga magũrũ rũcinĩ na ngacoka hwaĩ-inĩ. Twarĩ na thĩna mũingĩ mũno na ke njuge maũndũ ma mũikarĩre wa kĩmbeca tũtiikarĩte wega ũguo mũno koguo Ũrĩa ndekire, ndanjĩrĩirie ndakinya form 3, ngĩanjĩrĩria kũhũra mbica. Ngĩgũra kamera kanini tondũ ndonaga aciari akwa matikarĩte wega. Kwĩ indo ndĩraga. Okorwo nĩ ta rĩu nĩ gwatuĩka nĩ gũgũthiĩ gũthomwo mabuku kũrĩa National Theatre, ngatuĩka ndirona mbeca kana kũgũra tũindo tũrĩa ta ciana iria ingĩ ũguo. Ngĩmenya nĩ ngwanjia kũhũra mbica, na ndambĩrĩirie ndĩ kĩndũ form 3, na nĩ ndahũraga mbica nyingĩ mũno na ngĩendwo mũno nĩ arutwo arĩa angĩ na kũu ũguo. Inyuĩ mũrĩ andũ warĩ andũ arĩa mahũraga mbica ũhiki-inĩ ũgakoraga cibandĩkĩtwo handũ? Kũu nĩ baadaye, paparazzi kũu nĩ baadaye, no rĩu ndĩ thukuru rĩ, ndacokire ngĩtuo head boy thĩinĩ wa cukuru, ngĩtongorio mwaka ũcio ũmwe. Ngĩcoka rĩu ndauma, ngĩthiĩ na mbere na wĩra wa mbica ũkĩrema, ngĩamba ngĩandĩkwo handũ Thĩka kĩrabu-inĩ, ngĩtuĩka waiter gwa kahinda ka mwaka Hĩndĩ ĩyo mĩaka nĩ 2. ũrĩkĩtie form 4? Ĩyo ndarĩkia form 4 na maica nĩ maritũha, wĩra ndũronekana wega. Nĩ ndirikana hĩndĩ ĩmwe niĩ ndaciarĩtwo ndĩna meciria ma biacara. Hĩndĩ ĩmwe nderire baba, ngĩmwĩra, "Mũthee, tondũ ndona nĩ wagũra video ĩrĩa ya gwĩkĩrwo mũkwa," ngĩmwĩra, "handũ ha ikarage mũciĩ rĩ, ũtangĩnengera video ĩno na TV thũkũmage nayo Hĩndĩ ndaumĩra ĩno nĩ cukuru." ũrĩkĩtie kwendia kĩrabu? Hĩndĩ ĩyo nĩ wendirie kĩrabu? Hĩndĩ ĩyo nĩ thutha itarĩkĩtie, ndĩ thukuru. Akĩnjĩra, "Ngũkũhũra mũno, kĩrĩa kĩratũma uge ũnengerwo indo wanjie gũthũkũma wĩ mũndũ mũnini nĩkĩ?" No niĩ ndaiguaga ndĩna meciria macio ma biacara. Nĩ nderagwo nĩ nyendete Ma mbeca kwenda mũno. mbeca. Nderagwo nĩ nyendete mbeca mũno na ngerwo ti wega, no nĩ nyonaga aciari rĩmwe nĩ mahĩngĩcaga andũ tondũ matithomithagia ciana ciao ũhoro wa kũhota kũhandwo mbeca rĩrĩa marĩ anini, rĩrĩa ciana ciao ciĩna hinya. Rĩu ũgakoraga atĩ mwana arakũra oĩ atĩ kwenda mbeca ti ũndũ mwega, ũgakũra wĩtigĩrĩte mbeca such that Wangeci, we rĩrĩa ũgakinya handũ ũke wandĩkwo wĩra, ũke Nairobi wandĩkwo wĩra, rĩrĩa ũkona ciringi yaku ĩmwe, tondũ wabundithirio gũkũra wĩtigĩrĩte mbeca, atĩ ona watũmwo nduka, Itihutagio. watũmwo nduka ũkerwo cokia change na ona ndũrendeka ũmenye nginya cigana. Ndũrĩ na knowledge ya mbeca, ndũkamenya kũhandũ kĩ Mbeca. Ũrĩcinyitaga ũrenda cithire wiki ĩyo, ciambe cikweherere, tondũ we wabundithĩtio mbeca nĩ Ũikare kĩndũ ũtarĩ mbeca. Ĩĩ, ũikare ũhũthĩre wĩ arata ũkĩmoragia wĩkũ wĩna kũ na no ngũre igĩrĩ, kana tondũ ndwabundithirio kũhandwo mbeca. Rĩu hau nĩ nyonaga nĩ kaũndũ kamwe aciari mahĩtagia na mamicaga. No na hihi no ũkorwo matigĩkorwo moĩ lesson cia mbeca na nĩ ithomithagia andũ maũndũ macio. Rĩu ndarĩkia ũhoro wa kĩrabu, ngĩona njokerere wĩra ũrĩa wa mbica tondũ nĩ ndonaga ta wandeithagia. Kĩrabu wagĩrire maritũ moritũ marĩkũ? Nĩ maingĩ mũno tondũ ndarĩhagwo ciringi ngiri ithatũ na magana matano manana. Ĩĩ, na nĩ Thĩka, na ndaikara nyũmba ya gũkombora nyũmba, ngarĩha ciringi 1500. Ũgacoka ũkaiywo mũno nĩ andũ, nĩ Arebi. arebi. Ũgathiĩ short mũno tondũ kũu ndarutaga wĩra, ona ũngĩahingũrire njohi ĩkorwo ĩ flat, hatirĩ mũndũ wendaga kũmenya. Rĩu weyo nĩ short yaku na wetha mũndũ ũngĩiya gũtirĩ mũndũ, tondũ andũ nao ona marĩo matienda, nĩ moyaga gwĩka mathabu mũno. Koguo ndũngĩhota ona rĩu no ũgeririe mũndũ akũhe na ndarenda gũkũhe. Rĩu ona iria waheo ũgakorwo rĩu ona short iria wĩnayo nĩ nene gũkĩra Ciathiĩ kĩrĩa. No nĩ ndekazire mũno na ngiuga nĩ learning process, tondũ ndahotire gũthondeka arata kũu ũguo, arata athuri arĩa mokaga kũu kũnyua kana mĩkawa-inĩ. Ngĩthondeka arata such that rĩrĩa ndaumire ngĩciria ndige wĩra wa mbica, nĩ manyitĩrĩire handũ, ngĩhũra famĩlĩ ciao mbica, ngĩrũgamĩrĩra. Rĩrĩa ndokire ngĩhikania rĩ, ningĩ maica makĩritũha mũno Thĩka, ngĩremwo, na ndarĩ na studio ya mbica, ngĩmĩhinga, ĩkĩrema biũ completely, ngĩremwo kũrĩha rent nginya ya nyũmba, no ngĩmenya ndigũcokia famĩlĩ yakwa gĩcagi. Ndamatwarire kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga, kũndũ itoĩ mũndũ ona ũ na ũ na ũ. Ngiuga Wathiĩ ngũthiĩ gwĩka atĩa? Gwetha ũrĩa ngwĩka na kũu. Ngĩmakua, ngĩmekĩra rori. Ndarĩ na kana kamwe hĩndĩ ĩyo, mũtumia wakwa arĩ mũritũ na kana kau kangĩ gatiakĩrĩ gaciare. Ngĩmera, "Rĩu gũkũ tũtigũcoka gwitũ gĩcagi, tondũ niĩ njũĩ mũndũ acoka gĩcagi nĩ acokaga na thutha. Tũgũthiĩ kũndũ kũgeni. Na twathiĩ kũndũ kũgeni, Ngai nĩ ekũhingũra njĩra o ũndũ Mũgũthiĩ ũrĩa Kanani, tũgeka atĩa?" mũgũthiĩ Ĩĩ, Kanani. ĩĩ, ithuĩ twathire Kanani. Na ũhoro wa ma nĩ atĩ ona njĩraga andũ ũguo makaga gwĩtĩkia atĩ twathire Kĩrĩnyaga kũndũ gwĩtagwo Kĩrũgũya, tũkĩona nyũmba ya ciringi 3500, tũkĩrĩha mĩeri 2, mbeca iria ndarĩ nacio cigĩthira. Ngĩanjia rĩu, mũndũ ona thĩna nĩ meciria nĩ mahingũkaga, meciria makwa makĩhingũka na njĩra nene mũno. Ngĩona na ndikwanjia kũhũra mbica, ngĩciria no nyanjie gwĩka wĩra wa graphic design, gũthondekera andũ, kũma faceliftĩra maduka mao, kũmathakarĩria haha mbere, ngekĩra bana, ngeka atĩa, ngĩthondeka arata erũ, ngĩanjia gũthondeka nyamũ icio gacagaca-inĩ ĩyo. Rĩu ngĩciria, ngĩanjia kũririkana lesson iria ndathomaga cia mũciĩ tũkĩrĩma. Ngĩririkana he kĩndũ gĩetagwo sunflower. Ndarikana guka nĩ ahandaga sunflower mũno, no ndaumire, no ndona ĩkĩrĩo nĩ ngũkũ, no ndaumire. amĩhũthĩrĩte ũndũ economical. Ngĩciria ngĩka research internet-inĩ, ngĩona sunflower nĩ ĩrĩ maguta, ngĩka atĩa, ngĩka we research na ngĩtwĩrangia mũno, ngĩigua kwĩ andũ mathondekaga sunflower oil, ngĩthiĩ ngĩmacerera he mũndũ ũmwe warĩ Nyĩrĩ na nĩ arĩ na macini. Rĩu ngĩanjia gũkũria interest ĩyo, na tondũ Kĩrĩnyaga kwĩ arĩmi aingĩ mũno, ngĩanjia kwaria nao, ngĩmera mahande sunflower nĩngamagũrĩra, makĩnjĩra matirĩ mbegũ. Ngĩthiĩ bengi ngĩkomba mbeca ciringi 200,000, ngĩmahe mbeca makĩgũra mbegũ. Hĩndĩ ĩyo ndũrĩ ona mbeca we mwene? Ndirĩ mbeca ona kĩ, ona ndĩramba ngakomba icio ngamba ngathiĩ ngarĩha rent tondũ ndĩna thĩna mũingĩ mũno. No arĩmi nĩ marĩmire na makĩgetha, ngĩgũra macini, ngĩetha handũ ngĩmĩiga, ngĩkĩra thitima na ngĩanjia gũthondeka sunflower oil. Na rĩu hau ndĩ hau ũguo nĩguo ndagĩire na mũrata akĩnjĩra wĩra ũcio ndĩraruta nĩ mũritũ mũno na nĩarona ndirĩ na mbeca, na ndamwĩra arehe mbeca ciake tũteithanie, akĩona anga ũndũ ũcio nĩ mũritũ, akĩnjĩra thiĩ twanjĩrĩrie kambuni ambagĩrĩria, na nĩ kambuni ĩkuo ĩtagwo Urithi. Tũkĩambanĩrĩria nao na tũgĩkũra, ndatũrĩte kũu ndĩ business development manager. Rĩu kũu nĩguo ingiuga ndamenyeire rĩu wĩra wa ũrĩa ndutaga ũmũthĩ wa ũhoro wa mĩgũnda na rĩu ũhoro wa agribusiness. Ĩĩ. Rĩu nĩ ha mũtũrĩre waku wandandũkire rĩu nginya ũkĩhota kũrĩha rent, tondũ wakombaga nginya cia rent? Ĩĩ, nĩ hau mũndũ ũcio ũrĩa nĩwe chairman wa Urithi etagwo Samuel Maina, nĩ hau okire akĩona wĩra ũrĩa ndĩraruta na akĩona struggles ciakwa, tondũ nĩ mũndũ mũrata wakwa, akĩmenya nginya kũrĩa nyumĩte, akĩmenya atĩ ona nĩndaumĩte Thĩka ngĩthama ngĩthiĩ Kĩrĩnyaga gwetha ũtũũro, akĩũka nginya kũu ũguo akĩona wĩra ũrĩa ndĩraruta na akĩona nĩ wĩra mwega mũno, no akĩona nĩ ndĩra struggle mũno tondũ ndirĩ na mbeca cia ĩyo, ngorwo nĩ mbeca cia kũgũra macini njega cia gũcunga maguta macio, gũ package, kũ brand, kũ market maguta macio. Ndĩramathondeka na nĩ mega biũ, no market ĩrĩa ndĩrendia no local market, matirĩ kũndũ kwega marathiĩ. Na akĩona ũndũ ũrĩa angĩndeithia mũno nĩ kũni offer opportunity njega thĩinĩ wa kambuni ĩrĩa endaga kwambĩrĩria, na ndathiĩ tũkĩambĩrĩria nake, twambĩrĩrie gĩkũra na ihenya mũno tondũ wa skill iria ndahũthagĩra cia nĩ ndamobilizaga arĩmi acio, ndamobilizaga marĩme sunflower rĩ, ndarĩ na skill mũno ya kũhota kwarĩria andũ, kwarĩria andũ na kũmera ũrĩa ndĩreciria na kũmera ũrĩa tũgwĩka, na kambuni ĩgĩkũra mũno. Rĩu nĩho ndaririkanire atĩ agribusiness tũtingĩmĩtiga na thutha, tondũ twĩ ta bũrũri kana twĩ ta andũ ciũmbe, ona tũngĩtuĩka nĩ tũrathũkũma mbeca cigana atĩa na twĩna ng'aragu, ona mwĩkũ aigĩte ũtonga nĩ matigari ma nda, na twĩna ng'aragu no tũrĩkorwo twĩna gathĩna, ũcio ti ũtonga wĩna mũthingi mwega. Ngĩona ngerie gũcenjia mũcirĩrie wa rũrĩrĩ, tondũ ũrona andũ aingĩ ũmũthĩ ũyũ magĩa na kanya mareciria ũhoro wa biacara cia mbeca nyingĩ kana biacara ciria cirahe mbeca na ihenya, makariganĩrwo nĩ mĩgũnda, kana mũndũ ongorwo nĩ kamũgũnda tawe watigĩrwo kamũgũnda nĩ baba wanyu, ũgeciria ũrĩa ũngĩgatinangia gatuĩke mburoti, ũkendie mburoti maguta maguta. Ngona no njenjie mwĩcirĩrie wa andũ ngĩmera ona tũkĩendagia ona tũkĩendaga mbeca rĩ, reke twĩcirie ũhoro wa rũciũ, tondũ wa rĩrĩ twanina mĩgũnda tũtuĩke tũtirĩ na kũrĩa tũkaruta irio cia kũrĩa, ona twĩna mbeca cigana atĩa twakĩte tũkaiyũria Kenya yothe manyũmba rĩ, no tũkahũta hĩndĩ ĩmwe. Na ũhoro ũcio nĩ ũratuĩkĩte wa ma, nĩ ũreyoneire ũgĩtuĩka atĩ gũtirĩ, nĩ ũrathiĩ store, nĩ ũrathiĩ supermarket, ona wĩna mbeca mũhuko ũgakora hatirĩ mũtu, ũndũ wĩna kĩeha mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũkĩririkana atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa moĩkaine me tĩri mwega biũ, itonga na thĩni maraigananĩtio nĩ mũtu. Nĩguo mũroyaga mũtu ũmwe. Nonire mũthuri ũmwe prominent mũno agĩthiĩ na nginya na kamera na agĩthiĩ akĩaga mũtu, na mũthuri ũĩkaine, no hihi akĩrĩ maũndũ ma siasa marakĩrĩ igũrũ mũno, no ũhoro wa ma nĩ atĩ gũtirarĩ ona mũndũ wĩna mbeca nĩ ũgũthiĩ na wage mũtu. Nĩ ngatho tũrathiĩ na mbere na kwarĩria na Wallace Mwaura. Wallace Mwaura nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa IFAM, nĩ andũ arĩa mathiaga na mbere na kũrĩma na nĩ arathomithia andũ kũrĩma. Nake twambe tuoe thimũ, ũngĩkorwo na kĩũria gĩothe no ũkorwo ũkĩmũria na nĩgetha akwĩre. Hello. Hello. Ageni kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru mwana witũ, kũhana atĩa? Ũcio nĩ John Ebeneza kuma Naikuru. Na nĩ wakira mũno Ebeneza? Rĩu na nĩ no macigurio ũguo, no nĩ nyendete ino kĩrĩa TV rĩ. Ĩĩ. Ndũĩ nĩ mũthĩgi wa rũrĩrĩ? Nĩguo nĩ mũthĩgi wa rũrĩrĩ, tũgacokia ngatho. Geithia njamba ĩyo. Ndageithĩka mũno. Nĩ ageithĩka. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda kũmũkorwo nĩonekanĩte nĩ umĩte kũndũ kũraihu mũno. Nĩguo. Na nĩ ndona ndĩrathiĩ gĩtũhingũraga meciria. Ndĩmũrie atĩrĩrĩ, angĩra atĩa mũndũ ũrĩa ũreanjĩrĩria thĩ, tondũ nĩ kũrĩ na andũ mena mbeca na matiũĩ ũrĩa mangĩanjĩrĩria biacara. Nĩguo. Angĩmera atĩ angĩmera meke atĩa nĩgetha mahingũke maitho take ũguo ahingũkire maitho? Nĩ egũkorwo agĩtwĩra. Ũcio nĩ John Ebeneza. John Ebeneza tindia thayũ na nĩ ngatho. Reke tũkorwo tũkĩoya thimũ ĩngĩ. Hello. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na hihi Wallace, nĩ ũgũkorwo ũgĩcokia hihi kwĩna mũndũ wĩna mbeca na nĩ arenda kũrĩma, hihi nĩ ũgũkorwo ũkĩmwĩra angĩka atĩa? Tũthiĩ na mbere. Ũkĩambĩrĩria rĩu kũrĩma, wambĩrĩirie na kĩ? Kwambĩrĩria kũrĩma ndambĩrĩirie na arĩmi anini, ngĩra andũ kĩono kĩoneki kĩrĩa ndĩnakĩo, ngĩmera kana ngĩrora ngĩona thĩinĩ wa bũrũri witũ andũ aingĩ nĩ mageragia mũno kũrĩma na nĩ mendete kũrĩma ta ũrĩa ngugĩte. Na ũngĩthiĩ ũguo ũgĩceraceraga nĩ ũgũkora mũndũ hau nĩ arĩmĩte tũtũngũrũ, nĩ arĩmĩte mboga, ena greenhouse ĩmwe, ena karati. No ũngĩmathikĩrĩria othe mũndũ no kũrĩra akoragwo akĩrĩra, na makoragwo makĩrĩra nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe, atĩ ndahandire meroni ciakwa kana biribiri ciakwa, ndakinya nĩ hĩndĩ ya thoko ngĩtuĩka disappointed. Ngera andũ aitũ atĩrĩrĩ, solution ndĩkoragwo kũrĩma nakĩo, solution ndĩkoragwo kũrĩma rĩngĩ, solution ĩkoragwo ndũgakue ngoro, no solution ĩrĩa njega nĩ andũ rĩrĩa manyitanĩte. Na ũngĩrora mabũrũri marĩa magacĩrĩte thĩinĩ wa ũhoro wa ũrĩmi wa ngeci nĩ ũkuona atĩ okorwo nĩ ta Israel ĩrĩa ĩkĩganagwo, okorwo nĩ ta nginya Tanzania ujamaa, Israel ũkaigua ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kibbutz, nĩ andũ kũnyitana, arĩmi magakorwo na nĩ mahetwo gĩtĩo mũno, tondũ rĩrĩa andũ manyitana nĩ hakoragwo na synergy, ta ũrĩa wonaga arĩmi a kahũa. Ta rĩu thothaitĩ itũ nĩ thothaitĩ ta ĩrĩa yakoragwo kuo hĩndĩ cia kahũa, atĩ arĩmi nginya mũrĩmi wĩna itina 100 cia kahũa, ũrĩa wĩna itina 1000 maigananio nĩ gũkorwo othe nĩ arĩmi a kahũa, na mũndũ akarĩhwo kũringana na kĩrĩa eka atĩa. Tondũ reke tuoe thimũ ĩngĩ tondũ kũrĩ mũndũ wĩ raini-inĩ. Hello. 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 Tũraria nao? Aria na Mwangi. Mwangi, ũhoro wa rũcinĩ? Aria na Mwaũra, kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Halo, kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ. Tondũ nĩ agereire maũndũ mau mothe rĩ, nginya agĩkinya harĩa arĩ rĩ, rĩu thaa ici arahota gũteithia andũ anini arĩa makũrire take atĩa? Nĩ egũkorwo agĩtwĩra akĩrĩkĩrĩria. Okay. Nĩ ngatho mũno, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Ndikĩũĩ kana hena thimũ ĩngĩ tũkorwo tũgĩcioya ta ithatũ na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Mwaũra, Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũrarĩma wĩ ika wĩna greenhouse yaku ĩna nyanya rĩ, hatirĩ mũndũ ũkoragwo ũkĩmenya kana wĩnacio. Thoko ĩrĩa njega ndĩkoragwo ĩkĩmenya kana wĩnacio, na thoko ĩrĩa njega yendaga kĩndũ kĩingĩ na gĩtaraga. Nĩguo. Ongorwo nĩ nyanya no wone tani 2 o wiki na itiraga. No na rĩu ti andũ aingĩ mangĩhota gũkorwo na consistency ya mũthemba ũcio. Na rĩrĩa arĩmi mataraiguithania rĩ, ũrĩkoraga atĩ inyuothe tondũ mũtirerana, mũtiraranĩria rĩ, mũtirĩ kĩndũ kĩmwe, ũrĩkoraga inyuothe mwahanda ngwacĩ ciakinya nĩ thoko rĩ, mũgakoranĩra inyuothe, Bei ĩkagwa. bei ĩkagwa thĩ. Nĩguo. Na gũtirarĩ okorwo nĩ karati inyuothe tondũ mũtiraranĩria. Na nĩguo gũthiaga. No rĩu ĩĩ nĩguo gũthiaga, nĩkĩo arĩmi aitũ makoragwo mena thĩna, ũkona nginya nĩ maikĩria ũrĩmi moko. Ũkakiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ta Mwaũra solution ĩrĩa ndokire kũrehera andũ a Kenya nĩ kũmarehera cooperative. Ngĩmarejistera cooperative, na cooperative ũyũ nĩ platform. Platform nĩ kuga atĩrĩrĩ, we wĩ wa ngeci ũgũka na wĩ mũrĩmi mũnini ũgũka ũingĩre handũ. Waingĩra hau nĩ twakũnyitĩrĩra tũgakwĩra atĩrĩrĩ, we kĩrĩa ũrĩmaga rĩ, tũgũgĩkĩra thĩinĩ wa tabarĩra citũ. Such that nĩ tũramenya atĩ Wangeci ena nyanya cigana ũna, kahinda kaigana ũna. Koguo ũyũ no ũngĩ no tũmwĩre we tiga kũhanda nyanya, we handa karati Tondũ kana kwĩna mboga, nyanya. tondũ he mũndũ ũngĩ ũrĩa ũrakũria nyanya. Rĩu platform ya mũthemba ũyũ nĩyo ĩkĩ nĩyo ĩrabatarania harĩ arĩmi aitũ Mũcokaga anini. mũgathiĩ mũkamethera thoko kana? Thoko ona ndĩbataraga gwethwo, thoko ĩkuo. Thoko ya irio cia kũrĩa nĩ ũigua, no wamba wanyita atĩ bũrũri wa Kenya nĩ mũhũtu, Mũno. gũtirĩ irio. No rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, ta mwana angĩkorwo e mũhũtu wiki ng'ima ndarĩte, ũcoke ũmũrehere irio, ũmũrehere ngima Theri. nene Ngima Friday theri. atĩ tondũ ndarĩte wiki ng'ima rĩ, ũmũrehere. Tũraimire thĩna-inĩ wa irio, tũracoka ningĩ harĩa mbura yaurĩire hanini andũ othe marahanda, tũrekora ningĩ twĩna irio nyingĩ Nĩguo. na ti irio cigĩkaga. Okorwo nĩ kĩndũ ta waru na mboga Na no nyeni. itigĩkaga, ciakũra no nĩ ciakũra, Nĩ rĩu ũgakora nĩ nyingĩ no itingĩtuĩka bũthi. Bũthi nĩ kĩndũ kĩngĩgĩka nĩ ũndũ wa kĩ wa Wa rũciũ. rũciũ. Nacio mbembe iria ingĩhandwo cigwo bũthi rĩ, andũ matigire gũcihanda tondũ andũ aingĩ kũrĩa kũingĩ kwahandagwo mbembe andũ mayũkirie ũhoro wa ng'ombe nĩ ũndũ wa kaũndũ karĩa ngũkwĩraga andũ nĩ mendete mbeca na ti ũru. Rĩu ng'ombe nacio cihandagĩrwo thara, ũgakora mũndũ ongorwo ena ng'ombe akaiga niĩ gwakwa ngũihũria thara, akaihũria nginya kĩ kĩanda. Na anjugire wega mũno, yes ng'ombe nĩ gũkũhe mbeca no ndĩngĩkũhe iria mwana angĩnyua akome. Nĩguo. Tũrathiĩ na mbere na kwaria na Wallace Mwaũra na nĩwe chairman mũikarĩri gĩtĩ wa AFAM. Reke tuoe thimũ ĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Hello. Hello. Nĩ tũgũthiĩ na mbere, ndĩraigua hena thĩna wa macini, no no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ tũgũthiĩ na mbere. Na rĩu rĩ, mũndũ thothaitĩ ĩyo aingĩraga atĩa? Thothaitĩ kũingĩra nĩ ciringi 2000, ũgakorwo wĩna interest ya gũtuĩka memba. Ngwendaga gũgũthereria atĩ thoko ĩkuo, na twĩ thothaitĩ rĩ, ithuĩ twĩ members 1000 ũmũthĩ, na arĩa angĩ mekũingĩra rĩ, kwĩ andũ o mũndũ o mũndũ hwainĩ nĩ arĩaga waru na nĩ arĩaga mboga na bamĩrĩ yake, kana indo andũ othe nĩ mahũthagĩra irio na magĩraga nduka-inĩ. No o we wĩ memba mwenzake nowe ũkũragia indo icio, nawe ũgatwara kũ thoko, nake mũmemba ũyũ ũngĩ akagĩra thoko. Koguo tũngĩnyitana ũguo tũnyitanĩte rĩ, mũbango witũ twĩ EFAM, kana kĩoneki gĩakwa ndĩ ta chairman wa EFAM nĩ atĩ ũkorwo we ũrarĩma nĩwe ũrahe Wangeci ũrĩa wĩ taũni irio akagũra. Reke tuoe thimũ nĩgetha ndĩgakorwo kĩrĩ na thĩna. Hello, hello. Hello. Tũraria nao? Hello. Tũraria nao? Hello, tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ? Hello. Hello. Ĩĩ, nĩ Gĩcũhĩ kuma Kaguĩ. Gĩcũhĩ, ũhoro waku? Nĩ mwega mũno ĩ. Ĩĩ. Tũkoria mũndũ wĩ tũmĩgũnda tũtũ tũnini rĩ. Nĩguo. Nĩ aingĩraga thaitĩ ĩyo? Nĩ egũkorwo agĩtũcokeria. Sawa sawa. Mũtigĩtindie thayũ. Aya, ũndũ ũmwe. Reke tũkorwo tũkĩaria na Sami. Hello. Hello. We, Wangeci. Ĩũ. We mwega. Nĩ kwega mũno Sami. Nĩ ũhoro wa mũciĩ nake agĩgĩtwo Sami wa Sam Tikithikire o haha mwena wa Naikuru. Ehe. Mwena wa Pipeline Naikuru tũkamũkĩra Kameme TV wega biũ, na ũngeithĩrie mũtaaramu ũcio mũno. Actually niĩ nĩ angeithia, nĩ angenia mũno. Ehe. Niĩ ũndũ ũrĩa niĩ ngwĩka nĩ nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo congratulation, ndĩmwĩre arangĩre o hau. Nĩguo. Na nĩ ateithia andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya, niĩ ndĩ wa mbere. Nĩguo. Tondũ gĩthomo kĩrĩa niĩ ndathoma nĩ kĩnene mũno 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 mũndũ o mũndũ. Ndĩmwĩra mũrangĩre o hau ĩ. Ĩĩ. Na njĩra mũtaaramu ũcio ũguo nĩ agũthiĩ hanene andũ. Nĩ tũkwaranĩria we. Nĩguo, nĩ ngatho. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Hello. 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 Tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ? Tũraria na Kariusi kuma Dandora. Kũhana atĩa Dandora? Gũtirĩ ũru. Aria na Mwaũra. Maũndũ mothe nĩ mega. No mwĩre tũrakena mũno nĩ wĩrutĩri wake. Nĩguo. Ũcoke ũmwĩre ta rĩu niĩ gwitũ rĩ. Ĩĩ. Nĩ harĩa Kabati Keno. Ehe. Mĩgũnda hau nĩ tũnini mũno. Nĩguo. Ũmwĩre atũcerere, twĩna mbeũ nyingĩ na twĩ mbeũ nini. Nĩguo. Oke atũcerere na ũgeithie andũ othe a Isiri na Eldoret. Asante sana. Nĩguo nĩguo nĩguo, nĩ ngatho. Ĩĩ, nĩ karibu. Ndikĩka harĩ na thimũ ĩngĩ tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria thimũ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ndereti. Hello. Yakorwo ĩkĩgwa. Tuma. Hello. Hello. Hello, tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ? Mũraria na mũndũ wĩtagwo Standard. Standard kũhana atĩa? Kwega mũno. Kĩarie na Mwaũra. Ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ. EFAM ĩyo mũndũ ĩikagĩra, mũndũ aikagĩra atĩa? Tondũ ndĩ mũrĩmi wa ngũkũ na andũ a matumbĩ no maingĩre. Nĩguo. Kuma Kĩambu. Nĩguo. Mwena ĩno ya Wangigĩ. Nĩ egũkorwo agĩcokia. Sawa. Nĩ ngatho mũno, nĩ ngatho nĩ kwĩrorera Kameme. Reke tũkorwo tũgĩthiĩ tuma ũhoro-inĩ wa gũkorwo ũkĩrĩma. Ĩĩ, tũkĩnyitithania andũ nĩgetha tũ make sure atĩ nĩ twahota kũnyita thoko ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ twaiga atĩrĩrĩ, rĩu ona andũ acio othe moria ciũria rĩ, ona anja ĩgũkorwo ĩ rĩmwe. Solution nĩ kũnyitana, na nĩ solution nĩ kũhũthĩra platform ya EFAM ĩno tũthondekete, tondũ nĩ prove atĩ no ĩhote gũteithĩrĩria andũ gũkinyũkia. We wĩna mbeca na ndũrĩ na mũgũnda, ũkũrehe mbeca ciaku EFAM cinengerwo jeci ĩyo yauga nĩ ya Kabati, ĩna mbeũ na ĩna tũmĩgũnda tũnini, na tũmonie na tũmabundithie na tũkinyũkie makinya nao, tũmere atĩrĩrĩ, haha rĩ mũmera ũyũ nĩguo mũkũhanda, na ũhandagwo ũũ na ũmenyagĩrĩrwo ũũ, na thoko twĩ nayo. Tondũ we nawe warutire hau nĩho ngũkaga. Tondũ we nawe nĩ warutire mbeca rĩ, na o hwainĩ hwainĩ nĩ ũthiaga thoko ũkagũra mboga na ũkagũra waru na ũkagũra kĩrĩa kĩngĩ rĩ, o we nowe thoko kĩ? Thoko itũ, tondũ ithuĩ tugaga twambe tũbindie andũ aitũ, tũtanecia atĩ gũtwara thoko cia na nja rĩ, twambe tũhe andũ aitũ irio. Koguo system ya EFAM nĩ njega, tondũ tũkoragwo tũmĩnyitithanĩtie andũ arĩa marĩmaga na arĩa ma consumer, consumers na growers, tũmanyitithanie rĩ, na tũgacoka we tũgakũ guarantee atĩ we wĩ mũrĩmi wona woka waingĩra EFAM, na kũingĩra EFAM nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Wagũra ongorwo nĩ greenhouse yaku, tũrakũ guarantee atĩ itikaga mũgũri, na tũgakwĩra nginya mbeca iria ũkona. Na tũgakwĩra ona ũngĩka ona ingĩkaga mũgũri mbeca icio we no ũgeka atĩa, no ũgaciona. Na andũ nĩ makĩanjirie kũrĩhwo na tũkamotivate andũ aingĩ mũno, tondũ tũrenda gũcenjia mwĩcirĩrie wa andũ acio. Andũ acio ũraigua nini rĩ, marahũra thimũ rĩ, makaiga atĩ mena mĩgũnda mĩnini, no ũkoraga maingĩ ta maingĩ matimĩhũthagĩra, mafocusire na maũndũ mangĩ marĩa marehaga mbeca cia kĩ cia naihenya. Tũkaiga atĩ no nginyagia tũcokie wĩra ũyũ wa food production rĩ, tũcokerie andũ anini tondũ nĩo mena energy. Handũ ha othe kũrĩra nduthi-inĩ magacoka magathiĩ taũni, magacoka makanjia gũpromote iganda cia nanja, maũndũ maya ma betting na andũ ĩrĩ, tũmere macokie focus, tũmĩcokie ũhoro-inĩ wa food production. Kĩhonia gĩa Kenya na ng'aragu nĩ kĩrĩkũ? Nĩ gũ focus, nĩ attention itũ ĩkorwo ĩ maũndũ-inĩ ma food production. Nginyagia thirikari nĩ ĩgeretie, ũngĩrora ũrĩa ĩreka thĩinĩ wa Ngarana nĩ ĩgeretie, no hau ti haiganu. Niĩ ingĩra thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo na project ta icio cia Ngarana maita ta 10 ĩkĩhota gũtuĩka nĩ ĩrahũnia Akenya. Na ũngĩrora nĩ ũkuona atĩ nĩ proof ya kũigana atĩ andũ kĩũmbe matirĩ hĩndĩ mangĩhũnia matangĩkorwo nĩ manyitithanĩtio. Na ũrore wega wone atĩ ona mũciĩ mĩciĩ-inĩ itũ ũkoraga mamu wanyu kana baba wanyu we nĩwe ũgũraga mbegũ ũkarĩmithia, magakwĩra kwĩna andũ mũgũnda ũgatũma mbeca gũkarĩmwo. No ũhoro wa ma nĩ atĩ ona irio iria ikagethwo kũu we ũkĩinũka no ũkerwo ũinũke na mboga, ũkerwo ũgũre kũu taũni spinach ũinũke nacio, tondũ na irio iria ci kũu ti ũrĩa twathiaga rĩu tũgakua, ũkoraga kuona nĩo marabatara ũmagũrĩre taũni ũtware, tondũ production rĩ mũndũ kĩũmbe nĩ yathire thĩ. No andũ manyitanĩte rĩ, tondũ nĩ harehwo commercial establishment rĩ. Iria hena mbica ndĩrona harĩa ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩ nguo ndona mboga haha nĩkĩ mwekaga? Ĩno nĩ thothaitĩ, tũkĩhingũra thothaitĩ. Ũmwe ũcio ũrona mũtumia wĩ mwena ũcio nĩ officer wa thirikari. Thothaitĩ ciothe hingũragwo nĩ thirikari, nĩ thirikari ciandĩkithagia. Hau nĩ project twarĩ nayo ya mĩciri kũrĩa ũguo Kĩrĩnyaga. Kũu ona mboga nĩ project ĩ Ol Kalou ya cabbages, na ĩno nĩ project ya waru cangi tũkũrĩtie kũrĩa Ol Kalou. Tũkoretwo tũkĩendia tũkahe members, tũkenderia members itũ, na no tũrathiĩ na mbere na gũtwara thoko cia gũkũ kĩrĩa gũkũ Kongowea market Mombasa na nginya gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ SSGR nĩ ĩragĩũkire. Ici nĩ nyanya, one of the greenhouses na cabbages citũ ndagweta ũhoro wacio. Indo ciothe mũhandaga greenhouses? Ti ciothe, nyanya ici mboga ciĩ thĩinĩ wa open, ti indo ciothe ũngĩhota kũhanda greenhouse-inĩ. Greenhouse ũhandaga kĩndũ gĩtagwo nyanya. Waru nĩguo ũcio. Ũyũ nĩ wa Nyandarua kana nĩ wa? Ĩĩ nĩ Nyandarua kũu Ol Kalou. Twathiĩte kũrũgũria kũgetha, twagetheire na members 250, na magĩkuo mũndũ waru cia gũthiĩ kũrĩo gwake, arĩa angĩ makĩgũra, na arĩa marutĩte mbeca ciao, tondũ thĩinĩ wa program cia eFarm twendaga we ũrute mbeca ciaku. Ĩno nĩ project ya njũkĩ, bee farming, kona bee farming nĩ ũndũ wa ecosystem, gũthondeka marĩa matũrigicĩirie, tondũ njũkĩ nĩ nyamũ njega mũno nĩ ũndũ wa pollination, at the same time nĩ ĩkũheaga ũkĩ. Ici nĩ nyanya ciĩ Mwea cihandĩtwo thĩinĩ wa hydroponics. Hydroponic nĩ kuga nyanya ĩyo ndĩrahutania na tĩri, ici ihandĩtwo tĩri, no icio ingĩ cia hydroponic-inĩ ndĩrĩ handũ ĩrahutania na tĩri nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa tĩri. Handũ ha kũhũthĩra mbeca nyingĩ ũkĩhonia tĩri, ũkahũthĩra technology ũgakũria mũmera na ũkaũhe kĩrĩa ũrenda. Ũtarĩ tĩri-inĩ. Ũtarĩ tĩri-inĩ, ũkahanda material-inĩ ingĩ ciĩtagwo medium ingĩ foreign. Yeah. Nĩ gũthoma mũthiaga gũthoma na nja ũrĩmi kana? Ĩĩ, na ũhũthagĩra agronomist, hũthagĩra andũ mathomeire wĩra ũcio na andũ mena experience, tondũ ta ũrĩa ngwĩrire niĩ ona ndekĩra ruti na tai ndĩrenda thiĩ njarĩrie members, ndĩmacokanĩrĩrie, ndĩmanyitithanie na njethe kũrĩa mbeca cikuma, tondũ ũrĩmi nĩ ũbataraga mbeca. Wona ndetha kũrĩa mbeca cikuma rĩu nĩ ngĩnengere arĩmi, nao arĩmi nĩ megũbatara kũgaidwo nĩgetha mahote kũiyũkia tekinoronjĩ ya kĩrĩu, tondũ ũrĩmi ũtangĩrĩmwo rĩu na tekinoronjĩ, tondũ ũguo ũraigua andũ makiuga mena mĩgũnda mĩnini, angĩ makauga nĩ mageretie makaremwo. Ũrĩmi ũrabatara tekinoronjĩ nĩ ũndũ wa nginya climate. Na rĩu tondũ niĩ ona nĩ gwĩka ndĩrakorirwo ngĩcaria nĩgetha ndĩmũmenye inyuĩ rĩ, arĩmi mamenyaga mwĩkwo atĩa? Tũthiaga tũkĩmaragĩria, tũkageria kũmarĩria TV-inĩ kana radio-inĩ kana gwĩkĩra advert ngathĩti-inĩ. Mwagĩrĩire gwĩka advert kwanza gũkũ gwa Kameme, tondũ nĩwamenya rĩu andũ nĩ mekwenda mamenye, tondũ rĩu tani niĩ ndiramenya na kũrĩ andũ aingĩ mũno marahũra thimũ. Tũgacoka rĩu nĩ ũndũ wa andũ acio mekũrĩtie ciũria ĩ, o Wednesday nĩ tũrĩkoragwo na gĩthomo harĩa Thika Coconut Grill, tũgathomithia andũ ũrĩa mangĩtuĩka members ya eFarm na ũrĩa mangĩ benefit na platform ya eFarm. Ona mũndũ wĩna kamũgũnda kanini nĩ oke athome eiguĩre angĩka atĩa kuma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 1:30. Naguo Fridays tũrĩkoragwo na gĩthomo kĩu gũkũ Nairobi handũ hetagwo Clarion Hotel harĩa opposite Givenchy. Mũndũ oke Ona ũtanaingĩra e-farm wambe wone ũngĩteithĩka atĩa. Nĩ mũrĩ na andũ mena ũira kana hihi mũndũ ũrĩa wana benefit kana wanagunĩka mũno nĩ kĩekire? Nĩ aingĩ mũno makoretwo makĩrĩa maciaro, tondũ ũrĩa ngũgũtarĩirie hau gabere, ũrĩmi kana wĩra wothe, ona kwĩ mũndũ waigire utamu wa pesa, ndiũĩ kana nĩ wahenga kana nĩ mũndũ wa gĩciririe ũguo Mũgĩkũyũ akiuga na Gĩthweri atĩ utamu wa kazi ni pesa. No ũcio nĩ ũhoro wa ma. Wĩra wothe ũtarakũhe umithio wa kĩmbeca ũmũthĩ ũyũ, na nĩkĩo ũrona andũ magĩtiganĩria ũrĩmi wa mboga na waru na mbembe, tondũ ndũrĩ na monetary value. No andũ no mahũne, yes, no ndũrĩ na kĩ monetary value. Acũcũ arĩa marĩmaga indo icio na magacitreasure mũno, rĩu ithuĩ generation ĩno tũrenda kĩndũ kĩrarehe kĩ mbeca. Ithuĩ tũ convertĩte ũrĩmi ũcio wa traditional ngaũtua ũrĩmi wa kĩmbeca, ũkahana ũrĩa wa mĩraa, ũkahana ũrĩa wa kĩrĩa wa nyamũ iria ingĩ ciothe citwaragwo nginya rũraya. Atĩ ngwĩraga atĩ thĩinĩ wa e-farm woka wagũra greenhouse, greenhouse ĩmwe nĩ ciringi 250,000, nginya we wĩ haha Wangeci ũrĩrĩaga maciaro ma ciringi 19,500 o mweri kahinda ka mĩaka 3, na itikaga ona warĩha ũmũthĩ kuma mweri ũyũ ũgĩthira thikũ 30 ũgakorwo wĩna mbeca ciaku. Na rĩu rĩ, reke ngorwo ngĩũria atĩ no nginya ũkorwo na mũgũnda? To nginya ũkorwo na mũgũnda, tondũ system ĩno rĩ, ndĩrenda wone gĩkurubu kĩu kĩa andũ cooperative rĩ, society rĩ, nĩ gũ pool resources, ũrehaga andũ hamwe. Haha thĩinĩ andũ aya wamarehe hamwe, andũ aya 1000 ĩ, twĩ andũ aingĩ mũno matarĩ mĩgũnda me gũkũ taũni, no nĩ mendete ũrĩmi. Rĩu acio marehaga resources ciao nĩ mbeca. No ho rĩ, twĩna andũ aingĩ mũno mena kũrĩa macinani, mena mĩgũnda mĩnene, nao matirĩmaga, makwĩraga nĩ mbeca matarĩ, kana matiũĩ ũhoro wa technology, kana matirĩ na time. Rĩu tũka bridge gap ĩrĩkũ? We warehe mbeca ciaku rĩ, tũgũtwarĩra ũrĩa wĩna mũgũnda na ndarĩ na kĩ na mbeca, tũkamwĩra we tũkũrĩrie waru kana tũkũrĩrie mboga kana tũkũrĩrie gĩkĩ, na tũrakwĩra ũkũrie already tũĩ twĩna kĩ, twĩna thoko yacio, na tũrakũrĩha tondũ nawe nĩ ũrutire mbeca ciaku ithiĩ wĩra-inĩ ũrĩkũ ũcio, nawe wĩ guarantee atĩ nĩ ũkona maciaro maku. Koguo hatikoragwo ũhoro wa kũbahatisha, nĩ commercial establishment, nĩ commercial platform tu establishĩte. Na rĩu rĩ, ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie nĩgetha nĩ ũrĩũka mũthenya ũngĩ twarĩrie ũhoro wa mĩmera ĩrĩa ĩkũragia na kũrĩa mũndũ agĩrĩire gũkũria na maũndũ mangĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũhĩgia andũ a Kenya ũhoro ũkonainie na ũrĩmi. No nyende ũkorwo ũgĩtiriha na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Ũrĩa ingĩtiriha nĩ kwĩra atĩ andũ atĩ twĩna ũhotani mũnene mũno twĩ rũrĩrĩ, no rũrĩrĩ rũhũtu ona tũgĩkorwo tũkĩmenya wega atĩ rũtigĩkorwo rũgacĩrĩte. Twĩna ng'aragu tondũ ithuĩ aciari aitũ matwĩrire tũgĩthoma, magĩtwĩra tũthome na kĩo, tume gĩcagi tũtige wĩra ũcio mũritũ wa kũrĩma, na nĩ twagĩtigire wĩra ũcio. No aciari aitũ tũrenda kũmera twarora maitho na thutha tũrona nĩ twateire ikinya. Ũrĩmi kana wĩra wa ũrĩmi ti wĩra mũru ũrĩa mendaga hihi twĩcirie, kana ũrĩa hihi onao matoĩ meciragia atĩ no twĩcirie ũrĩmi nĩ wĩra mũru, tondũ meciria macio nĩ mongeragia kweheria thĩinĩ wa andũ anini atĩ ũrĩmi ti wa andũ arĩa maremwo nĩ mathomo kana arĩa mabutwo wĩra kana arĩa maritaya, ĩ tondũ onaga mũndũ aritaya akĩheo hurumbarũ na gumboot. Ũrĩmi nĩ wa andũ smart. No ũrĩmi nĩ ithuĩ rĩu andũ anini, nĩ ithuĩ twĩna energy, nĩ ithuĩ twĩna exposure, nĩ ithuĩ tũngĩhota kũ-google tuone arĩa angĩ mabũrũri marĩa mangĩ mena food sustainability rĩ mareka atĩa. Na ona tweka ũguo ĩ, ĩyo nĩ opportunity ya mũndũ wothe gũthondeka kĩ, gũthondeka mbeca. Handũ ha we mwanake kana mũirĩtu ũthiĩ Dubai atĩ wathiĩ gwetha wĩra kana Qatar kana kũrĩa kũngĩ, atĩ mabũrũri mangĩ ũthiĩ ũkarĩmĩre andũ arĩa angĩ rĩ, tũkatũnyitane tũrĩme bũrũri-inĩ witũ na nĩ tũgũthondeka mbeca nyingĩ gũkĩra gũthiĩ nakũu mabũrũri macio. Ũguo nĩguo ingĩra rũrĩrĩ rwitũ. Na nĩ Wallace Mwaura, ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũka na nĩ ũndũ wa kũhĩgia Akenya ũhoro wĩgiĩ ũkona, na no nyende gũkorwo ngĩrĩma, tũgũkorwo tũkĩaranĩria na hihi nĩ ngatho, nĩ tũkwaranĩria mũthenya ũngĩ, na Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa gũka.